Mheshimiwa Kabado acio agere marathurirwo ni atamuigire na ungirora nyiri no kurathuriwo andu eri kuma kaunti ino kuria kungi guothe kurathuragwo mundu umwe nyende njuge ati president ni ararorire maundu maingi. One, ni ararorire uhoro wa ciama tondu ungirora Jubilee ni ciama nyingi ciarehirwo na governor wa kuria gwitu Rware ni ari na kiama giake gwitwo GNU na magikiuraga kiama igiyuka kundu gwitwo Jubilee koguo keciria ndagirage tigirwo nja roni agirakionire ni hihi ningita kiuraga kiama gicoke agikio nja koguo yana kirehirwo haria nake Mheshimiwa Murugi mubunge wa Nyeri Town njuge ni watamuigire ndahuwa na kanini kega ndui kanini kega ni njuka ngeciria maundu macio ni maumate no ningenda nyende njuge atiriri timu irathondekagwo ri ni timu ire gukorwo igika kana coordinate bado ya mauga ati no coordinate itora riri kana presidential no tumenye ati ithiwe o mundu ari na itemi riake ni ndi mubunge wake ni ndi na itemi riakwa aria mararugama mena itemi na nyende kuga ati ni ndathurirwo Kieni mubunge wa Kieni itari gaturwa ona kamwe kiama-ini diari gaturwo na kamwe na diakire mubunge koguo ithuothe o mundu ari na itemi riake na nginya ona matarite-ini matikaigwe tahi matindikitwo kana haria thabari no nginya tunyitanire tuithwe ni uraigwa wiganeire ni wadire na thina tondu kiria important ni president Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta atuike ni aguthurwo itena ria keri 2017 uyo ni objective ile twinayo aya ni kuretigirwo atiriri ati andu acio marahirwo wira wa gutongoria timu ici cia gwika campaign ire maota he tigiti kana goka influence no kuheo tigiti nduri na guyo ucio we acha ona hanini tondu githeria kwira ndathurirwo ndemubunge wake ngadi nginya gaturwo na kanini Kieni as long as kwina andu kuria mashinani ndirona hena ugwati na ni ndenda nginya kuhe assurance nginya le matarite-ini tondu ona tuguthi mucana riu atwa mucemanio na deputy president ona ndaire nginya mundu wothe urenda giti kamuhe opportunity tondu kiama giki gitu ni open kiama kia Jubilee ni open na ni kironire na ni turetikaniria ati aria marathurirwo ni Mugathe president Uhuru Muigai wa Kenyatta manyitanire na deputy president acio ni tukunga mukono na ithui twenda gukuthutha ni gitu gukorwo tukiruta wira uria munene one mauke nyita rwa thai ithui tukumiriria mateke no ningi ugikare ukimenyaga atiriri mbogo itirianagira hamwe ni kwenda itiriaga hamwe ni kwenda nicio ugwati ukoragwo uriho o mbogo ingithie kando koguo ri ithui turi hamwe na ni tumite thutha Mugathe president na deputy president na ni tukumanyikirira na tukiririkanaga ati ngurire hinya uria uturagia ndege kuria iguru ni uria thumbukagia kuria thi Kieni ndina itemi riakwa ria kuruta tondu na kura makiria magirigana rimwe icio ni kanini kega ucio ni wira wa kanini kega na aria mararugama ku tetu nake no uguo bataire gukorwo agika uthaya nake no uguo bataire mukuru-ini kuria kungi guothe mathira othe na tunyitanite uguo tangima uguo ithui ona tucie na ciuria tondu ni twambiria kurwa bara kuria guka bara ya muhiriga ri andu baba utigana na bara cia muci kuguo iko kuri differences turai na cio na kumbere ri icio ni tutiganite nacio no nao very very clearly ikuikaine ati acio tio makauga ati ni ari kumagakorwo magithurithania ni turahitukirie na resolution kundu gwitwo Bomas ati ithurano citu cia wa murani igakorwo igithurithio ni IEBC na gutire nditata uria kwatuka de kura ya DV ni atwaraga mundu agatuka mubunge gutire ndeto ta icio riu ni gwachenjirie as long as we na andu kuria machinani ta kanini kega we una kuria Kieni bagwa ugandisha baci irugago mena iri riu gwatugire kanini kega ndi muhe umwe na umwe no kora bwana oyungi uguo yo ndikire na ndenda tondu andu akwa ni matuite no ni nire bara na governor ni chino na twakoragwo twina bara ni no cije ndoragia tondu no nginya gakinya handu gakiugia ciuma tondu Kieni ri tukugutari thibitari ira itagwo level 4 Kieni tutire thibitari Kieni no kugutari mai Kieni no kugutari barabara na kaundu kari kugwetwo Kieni kuria kakureti ko kwina gathina kuria watu kagwe ko kwina gathina gutire mundu araia uhoro wa mundu ungi gutire mundu araia uhoro wa senator gutire mundu araia uhoro wa governor moi kanini kega ona mati uhoro wa MCA araia uhoro wa kanini kega na riria ndagitindikirwo muno ri tondu kwiragwo ati yaikio nayo ikagie ingi ita ikio ni andu a Kieni ri na ndatindikire mundu gwitwo governor gakimura governor please itikiragwo guyukira i tondu hari ciurio bataire gukorwo igicokia kama undeke ngwiri andu a Kenya riria mathondekire gatiba ino history ni mari andu ugi muno tondu mamenya atiriri giti kia governor na giti kia president ni ite cia bata muno na tugitwika atiriri
Gavana no ginya athurirwo muteithiriria. President no ginya athurirwo muteithiriria. Tondu itecio ni cia bata muno. Ati gavana angikorwo atari kuori hena mundu uria bataire gukorwo akiruta wira. Kanini kega ikorwo atari kuori ndari muteithiriria tondu hino ngone kwendekaga wira ucio ndukiri ona no ukirutwo gutari na mubunge. No nyende njuge gavana ni giti kia bata muno. Na riria gavana akorwo atari kuo tutibataire gukorwo tukimenya ati gavana ndari kuo tondu ni wabici na kwina mundu uri hago mucara ginya munene gukira wa Kanini Kega mundu witagwo deputy governor hau no twakira twakimera gatiri please ndikira igukira dibitari yanjire ni hinge as we talk yakara na ni hinge dibitari andu ri mara umanyiri mahoka Kinyata o muthenya tondu gutire dawa matagitari ni magomire kwina thina utahana thina na maundu macio mothe maroneka ni undu wa riri bara gatagati wa governor na MCs wende tumere atirere bare yo yao riu ni makwenda memirugamie no horo ucio thire ono muthe ndaigwa ati ma contractors are othe marutite wira mbere mena maandamano kuria nyiri wende tumere atirere andu ni mabe maige we urutiri wa andu wira mbere. Egio Mheshimiwa Kanini Kega reke twabe tubomuke tugicokereria ni tuguthi na mbere na ndereti igi maundu manyiri na magwake itura ria Kieni na gwiyoka no murathi na mbere na gugituma ciuria kana moni manyu kuria woro-ini ya Njoroge wa Githegi ni ho ngorora ciuria iria mutumite undu mona moni maria mutumite nigetha tukiuria Mheshimiwa Kanini Kega. Mheshimiwa kuda kindu na ni ndore gikombe giki ndeheirwo haha kina ki kwagirite muno kathufu karia ka ngoko ya kienyeji enderegwo kena ga filifili karia gatune gakuma ikambaini koyaga Kafinda toraga o haria aumireire otore orona maundu maitu ni macenjetie onaguo no gutucenjetie mirugire-ini maundu mathi magiukaga mega na tugakorwo turathondeka irio cia mwanya biu irio tabarire biu ni wega uthie na mbere kuona tabarira ya irio twogetheri tondu haha niho turagufundithia maingi megie ugima wa mwiri na irio ngikorwo kire nigetha wongerere hinya ucio wa mwiri na wongerere na njira njega. Kindu gitagwo ma na maheni na kumoke abirire oginyita gacira ga kwaria ma maundu maku mehuthi wega muno no oginyita gacira ga kwaria maheni na manama muthenya umwe maheni mau no magakugaruka muthenya umwe Karugama yoro mwi haha mugeithani na ndigetha ndikaigua maundu mau ringi na mwira na mathirire haha neigane miro uliotete kile kikugeithania nake siku mora leo igane na dudu ono wina kugita vile na ono Thagio muno mwiroreri na muthikiriria Noro TV o ringi tugathina mbere na ndereti iturucinirwo muthi turarwa maundu matiganite ma uteti bururi-ini tuna Mheshimiwa Kanini Kega ni mubunge wa Kieni kuma kuria kaunti ya Nyeri. Mheshimiwa ngirora guku Facebook ni Njoroge wa Githegi na mundu uretwo Michael ajira nguria niki kiratuma wonekane na wiguikane ugitetera Deputy President William Ruto maundu ni maya maugumania na ni tigutetera Deputy President ya uma uria wiho na detomwe wa committee iria iguri magabeta beta uhuthiri wa beta cia muingiri turoraga kihoto haria kiri ona andu magikorwo makiaia nditoigua nate na hatiri na umari ithu tukoragwo tukifuata uma uria uriho gutiri mundu ona umwe uri uragweta Deputy President ndetoini ino koguo mona mundu kuga ati gutetera Deputy President ndireciria na uga kunyitatana kinyita tondu Deputy President gutiri handu ali aragwetwo thegio wajikwara uga ajira gugeithie na nera nyita baru ciugo wakoro wagweta ati kwirwo cimagiro kome thiini
gugicirwo mundu reto Johnson kama usalimia mheshimiwa Kanini kega sana. Haya ugenake aletwa Faith Wairimo, tumelala poa na tuko pamoja. Nixon Mboro Dugere arawiga ucio araria uhoroge Ken wa Soweto, mheshimiwa Kanini kega geitheka wira ni mwega. Thengi muno mundu gwitomere kuma Murorogo ni ndona ndumiriri yaku ni ngwikiria mundu gwitwo Njoroge wa Githiji. Haya mundu ginake egwitwo atia oyo aretwo John arajira ati riri deputy president arokete kwa kukieni andu ni manyitirwo asa matia nyitirwo kieni deto yari kudugita wotetu ikukuone kile deto icio kieni kwa liko gamuno ane igwitariria deto icio kieni mutiare na kadino na haya sitariria dai icio okete gwika ate deputy president ri nane twa tenire tondu ni arokite kieni na ndarokite tugucera peke yake arokire gukorwo kiruguria farafara ya mbere lami ya mbere Kamau kuma ria twagire wiyathi lami ya mbere ya gwikirwo kundu gwitwo kieni na ni farafara ya kuma handu hetagwo na Rumoro igathii Mwicwiri igacoka igathii kundu gwitwo Kaburaini igacoka igathii kundu gwitwo Calculate igathii kundu gwitagwo Rusoi igathii Munyo ikaumira Kaiceni 47 km na niyo arakorirwo akiruguria ni tondu contractor yambiririe na ni athite kilomita 5 gwikira lami na twerwo gatagati ka mieri ina ne 5 6 farafara ni gukorwo irikite na iyo ni history ya mbere twa kuriruta nayo wakeri ni araruguririe mubango uri kuwa thirikari nene wa gwikirera andu thitima tari ngigira ndi mubunge wa Kieni hari andu igana rimwe no andu 10 makoretwo mekiritwo na thitima na muno ri coga andu ra metau riu hau uguo turi twina andu 47 hari igana rimwe aria mekirirwo thitima na riu mubango ucio araruguririe uria witagwo last mile ugukorwo we connect andu twikinye mwaka uyu withie guthira ugukorwo twina andu 60 hari igana aria magukorwo